Gĩikaro-inĩ kĩa aruti wĩra thirikari na obitha commission ya kũhũrana na ũngũmania bũrũri-inĩ EACC nĩ kumbũkĩte atĩ aruti wĩra aingĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ mandĩkirwo wĩra kũhũthĩra ũngũmania wa kũgũra maratathi ma magendo, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie mũnyiginyigi wa bũrũri makiuga andũ acio matiakinyanĩirie ikĩro cia iturwa iria mehokeirwo. Out of 53,000 cases referred to the Kenya National Examination Council by 91 public institutions, 1,280 certificates were confirmed as forgeries. This verification exercise was still ongoing at the time of reporting. Kulingana na munene wa aruti a wĩra thirikari Felix Kosgei, akiuga makinya ma kĩwatho nĩ megũtabanio nĩguo kũhĩtana na arĩa mandĩkĩtwo mawĩra makĩhũthĩra maratathi maya, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya EACC David Oginde. We are going to go for these people, and if they are found culpable, they will not only be punished according to the law, but we will also seek to recover all the salary that they have earned in the period that they have served under those fake certificates. Oho Kosgei akiuga mũngũrũrio nĩ ũgũtabanio wabici-inĩ ciothe cia thirikari nĩguo gwethana na aruti wĩra aya hatarĩ mũthutũkanio wa kanini kana kanene mũngũrũrio-inĩ ũyũ. Let us do this exercise, give ourselves a period of time. We do from the lowest to the highest. Up to my office, even myself, I have to present them. Time has come when more needs to be done. We cannot just be reactive. The gravity of this matter has necessitated the need for serious multisectoral reflection, solution seeking, and synergy building to arrest the vice. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ kuuga wa Boshi.